ngatho nyingi muno ni ngatho nyingi muno e mundu njitari twa kanyamuine ke haha Santi sana tabarira ya kiburi ni session ya Inor TV na otugithiaga kaitu thi otugiceje tukio sokagia kyuri ya kimwigire uguo yo tugithiaga uguo tondu show ni amwiroreri uyo kauga kindly help, I don't have a brother, kijana yangu atenda kwa nani? I have a kid who is autistic and still in diapers, he's heading to 11 years. Huyo naye aje? Autism ni mwana special wisianega that we menye mwiroreri kana autistic ne karyaga koyaga ihinda ka ikamenya kwaria kana ka gigamenya guthoma uguo ugiwe ihinda no uthome uhoro wa autism kunta kuga mwana wina autism wina special needs wina special needs uguo no tukio kiuria kiu kina kaundu ka mwana special irua yake nari watia wabere gikuyu ni gutire mwana utaruaga ndungiga kurua tondu wina kawathe flani no nginya urue na uria nie njuwi ni ati tondu gikuyu tene kia kiruaga na igongona riu turaria njenga ciana ihe cia bangaga raini uguo muruithi aoka ahitukite akahiu athiete arikitie irui mwana special riu ni hagiukaga that special consideration ya ati mwana uyu ni ahirire ni kihi na nenda kurua nigetha onake ahote kuhikania uria wacira wa kiboya uga agie ciana tondu mundu special ni akiciaraga na itura mwana ucio gubuata makinya o maria o maria marabuata no kihi giki ri no mwe gukinya ungo nta kuhoya mama ahoe mama we irua ahoe mama we irua ta kawaida riu haria itiriri niho hihi angirorwo consideration ni tondu mwana riu tariu mwana na maguru moru ndangikihota gukirugama no nginya muruithia nake amenye uria eku deal na situation iyo no mane ati onake no nginya arue no nginya onake hariririo meciria mwana autistic ni nyonaga ni kuri thukuru cia autism ciekuo twara mwana thukuru ya autism tondu ni kuri arimu matrainitwo special aku deal na kaundu kau ka autism tondu arorete 11 years akiuga ni akinyie miaka iria ya kuhira hihi ya gukirua mono jine ukoro atwanete nake ni arimu ndarimu ni ko mamenyete to mundu turi ahihie natuo ni getho nake ria kinya hinda riu ri akarua asante asante na ndrona mundu rajira ate mo kalenjin gotire higo agerwera Nairobi jenga kirui hapana hawezi tairi Nairobi hawezi hata kidogo ati o nogiya masokio kwao muthuri ti wacira haha uyu arauga atiriri ithe twaciarire na kabira tugwikate for example ndagire mwana wa kahi na muturukana na matire maundu macio datu area maruire clinic yats atu area na muthuri waruire clinic ni twaranagiria na ithe wa mwana please help Alice from Garissa. Okay nega tugucokia ona gwenda kwa pa gucokia ki mahara bere kariganira yoke giki ni mitaini uria tiriri mwana ucio mukoragi uhoro wake ri na hari akuriti atiri gitikore maciari tuo mariri tuatheri akuhoya irua ku ndego attack ndari na kindly help, I don't have a brother. Yeah. Kijana yangu atenda kwa nani agathi kuhoya irua ku gutire mundu gikuyu gutire handu mundu oragira gikuyu kwinjira ocio the cia kwiruta mwanake uyu muyetu uyu waciarirwo washi maciaranirwo aciarirwo na iretu atheriire kiuti kihoto gia kwaga mwana kuhoya irua tondu riri kwina mama onge bitagwo wake ahuini mama wake ahuini nikuga atiriri nyina ngikorwo ithe no atumie riri ku kunge kwina mwanake ucio no mama ni aguthia hoyo riu tondu andu matikihikagia atumie ri umuthi ri gutire la kwahuka kou gwitagwo gwake ahuini ithe mukuru ri ni kuri na ritwa atuite ringi koro guku ni gwaciarirwo kahi ni kangi atuirwo ritwa ririko ugithi kwa ithe mukuru ni ukora ko aya ni magire mwana kiri magire na mundu retwa na ri aguthi ku kwa mama ucio iyo no njire ngeha mama ake ahuine ni akuhoya kuu na ni akuheanira kirathimo kiu ku ngenjehere mwana ucio njoke haha ati aciaire mwana na muturukana na atuiria akaigwa ona muturukana uyu by the way ona akiathiite o kiliniki riu ni akimenya atiriri mbere aciaite na kihi tondu no gukiri uguo ni horo ama tondu andu acio matikiruaga
no mahitia make tondu ni akihitirie na twiraga ithitu itu mamenyerere muno gikuyine kuyuire maundu mothe mega ni mabe matige kuthi tondu tuga mwire twathi na nja ni ate ni twate ni tugain aldragute ni tondu gugithiete ugu tikire undu jerera jega ya mwana ri mwana akora kwa lawa muhirga wa ithe kugo tukiaria tuko tukimenya mwana we anaturi uhoro wake ni muturuka ni muturuka ni muturuka na riu thaici ni arenda kurua tondu ringi ni ateirwo na gegechoka gikuyuine ona matiahikanirie ungirora ni kuona mwana ucio ni muturukana na riko kugikuyuine ri tutingiuga mwana ni mugikuyu kugo ni akure makuruya kagikuyuine no ni kuri njira ingegerwo ya kuga atiriri mwana ri riria matiganira akora ri turukana ni aikara ku na maruge giturukana kana mekira mekara ku no akoro egikuyuine ri mwana uyu mwiye tu akone ateirwo ri abe achiarwo mwana ona aburi gikuyuine tondu ni aruga ni matiganire na ithe no maragia ne matige kwaria tondu ndiwe marera raire kuinge matue kugionge aboke guturia ne matige tondu agwa aturio ringi na nditukare muri kumucokiria tondu tukona ta menyera kuko na tuge atiriri mwana uyu ari mwana ndenda gurire akonda ina ithe ne achoke gikuyuine nyina aciarwo mwana uyu aciarwo na mbu atuithanio na mburi kuri mundu uria na aciarwo na mburi gikuyuine ni mama we mwana uyu atuike wa mama we ugwo ni kuga atiriri mwana ri aturi muragia wetagwo wa uri tutire muragia waciarirwo no tuli muragia wewe wao akorwo gaciarirwo na muthuri ugwitwo wacira wake boi ri gaciarirwo ni muri ari ucio tuga boka vida ri no ni gukire gikuyuine gaciarwo na wacira wake boi ri uma uma kariuga na ka wacira wake boi ni kuri kuga mwana ucio ndari handu akagweta mundu uri ari ngi ona nyina nake ni agukorwo atigite kwaria nake kugo mwana ucio mundu uri ciarirwo na mburi atuikaga mugikuyu tondu ni twamuciara na mburi na gutire uciari uria wa muthigi no ciari wa mburi undu ucio ni uhananaga tondu kiria gikoragwo uciari-ini ri ni mai na thakame na kio gikoragwo igongona-ini ria guciara mwana na mburi ri no hakagia mai na thakame na wenda witikia ri ungikira thakame mai ungikira thakame handu ikare mai mecungama no irikera yo mai moke iguru thakame thie thi o ta iciariro iciariro riria mutumia kugia mwana ni hakoragwo mai na ni akorwo na thakame indo icio cia rä twa muciara haha na mburi ä no yoka haha thutha mwana ucio nä aciaragwo gå kå na mwana ucio nä atuä ka witå wa gä kå yå na gå tiä må ndå batiä kå må ria kä å rä a kä ngä kä ana harä a tondå mwana å yå nä må ciare kå na må ndå ndangä gä ciarwo gå kå no må ririkanagie kå rä a tondå ona maithe maitå nä moä må ndå å yå nä witå å guo ndä kwä ra andå arä a mahana å guo rä mambe meke ikinya rä u rä a naihenya tondå mwana ucio akogå tigå korwo gå thirire makinya macio gä kå yå-inä gitå å cio ti witå kogo tutingenda gukinyitanira na andu ange na tondu andu acio mari ohona ni mari ura mekaga maundu ma uri we gikei nawe no ithua kuri bitu ri ni okorwo ciaritwo ni gikuyu iyo ni onjira tacokeri uyu ngere uga atiriri nie njitagwo Anna droli atiriri mundeithie ndina mwana urarua na ni twatiganire na ithe na tuki divorce akauga de kwa maito niko kwa mama yangu na na huyu kijana akoria tiriri kimwona kihigi kigia kwari ndakiruithia ri nigikanyitwo ni irumi cia gwaithe ni hali atugire ati kihi kiarua niho kianjagia usamania na ki kianika na kauga tiriri kana ni kana ni jagireiro gweka atia gugitwithania kumana na maundu ma gwaithe which steps should I take step no ireme kwireka na kwireria no wega kumwira atiriri ucio ndeto icio hano icio ndacokia haria ati uyu matiganire na muthuri uria na ni akoretwo amuciarira mwana uria mwana ni ambe okio gikuyuine nigetha aciarwo na mburi ni mama wao mwana uyu kwanja rauga gega muno rauga ndi kwa maitu ukiri kwa maitu ri hari undu mucerere wabatie waka ri akorwo uma muhiku kuria ri uthoni uria uragwo wale kia kula maura gite githungu kana gicheria maka divorce riu icio tinde tutu ngimenya ithue cia maratathi mandike tu handu ithu tumenyaga igongona ndeto cia ndike tu ni andu magachoka gukanja na karamu ri gikuyu gitinge menya rugano rwa mwire gochi gikuyu kiwe igongona ri hande mundu na mundu akuru handu na igongona maratathi tu ambe tuige kando ugutuge mwana uyu angikoro kuria guciari tu tondu guciarwo kuma igongona guko na kuo ni oka ni aciarwo na igongona o må ciå rä kå na aciarwo gå kå rä mwana å cio nä agå korwo atä å thoni ra nä å ragirwo mwana å nä aciarwo gå kå na nä atuä ka wa gå kå rä u nä akå hota kwä handa gå kå wega na arutärwo mawä ra marä a marutagwo nä gä kå yå nginya toguo ngugaga atä akå harå kana na gä kå yå kä ao
akugia na rika la gikuyu kiao no menye kora ri wa mwena uria ithu woka watwira tukira chokora to tithu troiga ni watho wa maitha maitu atubati guikarara kuri na wairitwa itu airitwa itu ri makura ni kwi mathina na mambambagia kumamenya gwakinya haha na ni akuriti atika kwi mathina mangirumirira mundu ri ni atige kuhenio I ni kuri mangimurumirira maumite kuri waciarithi uria gitumithe kimwe ni kwari ringi migambo yakwao ili ya meotakulilo wale milatono idu wa mwadhi ya igoti ni kala kundu muradeka. Ugo duwale meilo na noko ndo inu wa muhiliko uliko kala ni ya duwale ku. Migiro ya, madhina machi yola migiro ya kwa hile ya mauni lele. Iyo noelo melile mwanoyo ginyane na huko. Udolo le fatana tulali yolo wa mehali vya naishi hili. Mwanoyo ni ajie kuhalili ya obele abe atueka wa huko. Atueka wa huko wa kishoke akihoyelo irua. Nalikihoyo na mutalata losho tuagweta wa mama. Mama hoyo nawe mama wa hoyo ila datida handu na njo ni majiro ile kuri othaya hali mama ala kile kuheala ili waki wa dige hota riu auga dake hota ri riu nitwacho kile trage dia wagi tondu wene auga dige hota kuheana kei na ndungigitwira ndukuhota na ni kurega walega na itumici yaku ona utukata kiriho we gutikiri ndu riu ni acoki ni twacho kile trage biru mira mutaratara wage kuyu na turono ria kuhoya na nigetha rikeheane kei we wa hoyo we mama ndukauga ndukota na ndukaimane heana nigetha mwana ona akiagena ndathimi cia umama karanja uya kauga hi jenga my name is Wangeci na dina brother aluire a classics ni ndo wa gukorwe murwaru my uncle hakumtemea mate alituma grandma mama atumire so eru kuna shida yote kana haha hagisoka thonde kwate okay bye muno riu ri tukinyaga nginyo-inĩ cia maithe maitũ na nginyo ici cia maithe maitũ njenga-rĩ twakinyaga kuga nginyo nginyũkie atĩ maithe maitũ makinyũkia ithuĩ tũgakinya ho ũguo ndĩ nginyo-inĩ cia maithe maitũ rĩu nĩ tũngagĩrĩra kiugo kĩngĩ tũkauga makũrũ maithe maitũ makũrũ tondũ he andũ habacirie njenga kuma 1892 mũthũngũ ambĩrĩria gũikarĩra mũgĩkũyũ maithe maitũ makinyĩte ũguo rĩ rĩrĩa makinyũkirie rĩ mũthũngũ anyitĩire kũgũrũ gwitũ igũrũ agĩtũkinyũkithia nja tũtigakinye nginyo-inĩ iria akĩkinyithia nja na kuma hĩndĩ ĩyo tũratũkinyĩte nja ya nginyo cia maithe maitũ nĩkĩo twenda gũcokia nginyo citũ nginyo-inĩ cia maithe maitũ makũrũ wacira wake bũnya gwetauga he mũndũ waimanire irua ũyũ nake nĩ waigua mwana aruire cixi ti ũhoro meharĩrĩria mairua nyina nĩ amenyaga mama nĩguo nĩ kũrathima mwana ũcio ndekũmũrathima atĩ nĩ gũtũmana kĩrathimo na nĩ tũiguĩte ta haha njenga nĩ kĩrĩ njĩra iria kĩgeraga na mũndũ ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa mũndũ nĩwe na tũkiuga wa mbere kĩrathimo kĩna baba wanyu na mamu wanyu gĩkĩ kĩa irua rĩ nĩ kĩrathimo kĩna mamu wanyu na tondũ ndangĩhota gũkũrathima nĩgetha ũthiĩ itĩri rĩ tondũ ndakĩrĩ na mũthĩgi rĩ mama nĩwe ũrathimaga no nĩ ũndũ wa kũhũthia tondũ reke tuge ũguo akahũthia we ndorona tarĩ ũndũ mũnene erire nyina athiĩ akarathime mwana kĩrathimo kĩu gĩtirĩ gwĩ cũcũ korwo gĩ gwĩ cũcũ maithe maitũ mangĩtwĩra gatũthiĩ tũkahoeirwo gwĩ cũcũ witũ no matwĩraga thiĩ kwĩ mama na ti mama o wothe ũrĩa mũkũrũ irigithathi nĩrĩo rĩambagĩrĩra atĩ thiĩ kwĩ mama mama nake akũrathimĩre kĩ irua nĩgetha ũthiĩ ũrue na ũme tondũ mama na nyũkwa nĩ the same rĩu agĩtũma mwana gwĩ cũwe rĩ tigũ kiuga nĩ kũhũthia ũrahũthia ũndũ ũcio we nĩ ndĩrona significance ya gũtuĩra mwana ũcio mata nĩkĩo gĩkũyũ gĩekĩramũna tina gĩgatiha tigũ kiuga gũgĩtua mata othũ ona ngĩgĩtua mata no mega tondũ mata nĩ kĩrathimo no rĩu kaũndũ kau ga kĩrathimo kĩu kwĩra mwana athiĩ akarue rĩ ona cũwe atakĩrĩ cũwe na mũthĩgi ũrĩkũ cũwe athiĩte irua rĩ rĩa mũndũ rũme nĩ wanyita rĩu hau thĩna ndũngĩtũma mamu wanyu akarathime kĩhĩĩ tondũ na irua rĩrĩa kĩhĩĩ kĩrathiĩ rĩ ona nyũkwa kana njũguo ndagereire ũguo we wĩ mama we nĩwe ũrendeka tondũ ona korwo no twende kĩrathimo mũno kĩngĩekĩrwo kĩrathimo nĩ nyina tondũ ũcio we na nyina nĩ thakame ĩmwe ũguo tigai kũhũthia ũndũ ũcio andũ aitũ andũ acio nĩ matige kũhũthia kaũndũ kau na maiko nĩ ngũgweta haha nĩgetha ũcoke ũrie kiuria kĩu kĩngĩ thimũ iria hũragĩrwo nyingĩ cikoragwo cia andũ arĩa maregete gwĩka maũndũ ma ũndũire makĩgwatia kanitha na makĩgwatia wĩtĩkio andũ tũ nĩtũcokei na thutha hanini tũrore tu ũndũ ũyũ wega tuone nĩ atĩa tũreka ciana in the name of kwagwĩ tondũ njenga-rĩ no ngwĩre kaũndũ karegane na wĩtĩkio waku ũrĩa ũyũ ũmũthĩ no enjera ndakwĩra njenga hata mĩruru
ona soka madikoine mau tawatho mohoro wa irua omuthi wanyita muru ni soka madikoine o mau ni atige kwirwo na guthikiriria ethikiririe tondu andu maku andu monete thina reke ngwire njega ta irua riri kuri na andu matekuheyo kinyamaru uri akwagireire kuri megutumirwo macuwe kuri mamokuga ni ndetikira ona ndenda kuona mwana ucio tondu mundu ucio ndari na ugi kuri uri hoyo irua na thimu na thimu oga hau ne na tondu ndeku na neri hati vata wati ndage ukai inywe thie tu na mbere ndamurathima doesn't work like that ado itu ni magena na kaundu kwa kwenda kuhorera ta riu jenga mwiritu waku angihika kana hikio gwa ithiramu kana ithira moke magure mwiritu waku na kwira ni baba duete itu riri umwire ndu na mundu gikuyuini we guikara thi uthikiririe we tuoka gukwira maundu ma ugikuyu tuiria thikiriria tiga kuruga tiga gukararia tondu na mundu ni akararagia ndina muthuri urakararagia magongona no twenjera turakora ni athinjaga mburi odi themba ya kurianira ndiramwira atiriri wagikararia ngoima tondu ni arongorerio kina auga ni kurongorerio ndingenda no ni thinjaga gukutukarianira ukona mundu ucio ni arekore ikuyugiekaga itondu ni guthinja ithe ndagithinja mburi no ndarenda irongorerio irwo yaku aki hau ni hotwe na thina naho Naniga kimwira ni wi makinyaine biyo no ejera kurongoria gukuri jenga katukirongoragia tugakihoya ngai ingi na no ngai umwe o uria mukurianira hau mucokie ngatho ugu andu itu ni marona thina na makagiyo muno na makagika andu nginya magakinya kurira maithori tondu haria marathie marathie magaturulio tandu mundu angihoyero irua uru ri kana age kurua wega kana ugu wacira waiga mundu age gucoka mucie amenye maundu makwa uri waharukia mwana waku migiroine wi singomatha ni to kwali uhoro wayo wi singomatha jega no waingira kanitha kana ni warega unduire kehuthire kurega unduire tondu ona ndiri handu yuka gega kararia unduire biu woya mwana ni mwatiganire na ithe miaka 15 mithiru no kehikio ni ungi mwana undaciarirwo na ngoima ni uyo waku hikirie waruithia mwana mwana ucio oriri arua akaharuka migiroine na akaharuka thiini wa irumisia kuria oimete mwana akagaruruka kwigwa mudai kwa tiri ni mwana uyu kuma riria ruire kana ni kiigiki ri na ni guithi uyu akiendire ri ona matiguanaga aigwa nige kuhikona kio ni mwana uyu ri ndambirie kuona maundu ma ithe ni ambia kunywa johi uncontrollably nona mwana ucio ni ora na maisha make ni macenja na ni tondu ndwathikiririe ati ni ungia mukurite ku na kuria na ni wega tugwete mwana arumagirirwo ni irumi na akarumirirwo ni irathimo cia kuria ciothe irumana oko kwa muthuri guo na ku ni kwega ni kwari na irathimo nyingi mwana no atumirirwo ni irathimo ukorage mwana umwe uria wacikire nake esa wa viu aya ningi mwacira na muthuri uyu ri makara na kungi nona ukona uria wacire na uria esa wa ugu turari uhoro wa maundu meri tondu haria njira ya kirathimo egeraga no ya kirumi egeraga ugu muni athikiririe ne yuri acio ria ndito sokia gike wakaria tuikeirie ni muthuri wakwa ni akwire na ngeingatwo kwao ni andu wao na ndina mwana wa kahi ukurua no ndimamenyithie akirua na matijaragirie riu ni wona ucio ni utho ni mukuo ndoragirio ni mother in law ndoragirio ni father in law ndoragirio ni muthuri waku muthuri ni akua muthuri ni akua sore si brother si akiti kimenya akuria wathire na uria mwana akuraga ku ni kuga atiriri hau hatiri uthoni na iko ni hakiri uthoni ni age agitwira gwikiri kindu kia rehetwo kiria renda kumamenyithiria ri ni ki ndowe mwana ucio tondu andu aria matiri ndugwa uthoni ni ndugu jega na uthoni ucio no utuike kindu kiuru muno ndugu iyo ngiaga haingire rumena uria uthoni uko wi mwega na ndugu wa kurathima ciana ri noguo uthoni uyu ngithukana ungituika kindu kiuru wa kurogocia na ici niwe mwana anengere muru wa nyina amuciarire na mburi ruithanio na njiarano igongona rĩa njiarano mama muharukie muhĩrĩga-inĩ wao ũguo kũrĩa ciĩtwo nĩ anjiru kana ciĩtwo nĩ ambui acoke kwao kwa acera oigage niĩ njĩtagwo karanja wa mwangi rĩu mwangi ũyũ rĩ ti ithe ũrĩa wamũciarire na kũrĩa nake mũte nĩ gũkũ rĩu arĩ atĩ niĩ njĩtagwo karanja wa mwangi na ndĩ mũcera akĩtanaga na rĩtwa rĩa mamawe nĩ getha ona agĩthiĩ tĩri rĩ agĩthiĩ tĩri ekũrua ũrĩa kwao kũruagwo ndekũrua ũrĩa kũu kwa mama kwa ithe kũruagwo tondũ nĩ akiumire kuo
Rĩu nĩ atige kwagagia mwana tondũ kuga rĩu amoria aramoria kĩna nĩ mamũteire na mwana na ũrĩa akũraga. Na ndagagĩciarwo nĩ brother yake agĩkorwo nake na mũthuri tondũ mũthuri ũcio no kũheo first priority. Ĩtondũ nĩ akĩrerete mwana agĩkorwo hena ũrĩa ũmũhikĩtie, ũcio ũmũhikĩtie onake no aciare mwana ũcio nake na ngoima. Ta tũikĩrie tũgĩcoka nĩ tũkwaria maũndũ maya merĩ. One, ciũria iria nyingĩ irorio haha 90% irorio nĩ atumia. Nĩ tũkwarĩria atumia arĩa mararĩra ciana ciao cia ihĩĩ marĩika. Nĩ tũkũmarĩria na nĩ makinya marĩkũ magĩirwo. Ona no ngũkũgweteire hau nĩ amoria 90% atumia ithe gũkwĩrĩte arũme meha na irua rĩrĩa arũme. Then again, nĩ tũgũcoka tũke twarĩrie rĩrĩ. Nĩ kũrarĩ thamu, nĩ njũĩ tũtikũrĩkia na ũmũthĩ, no tũgũgĩthiĩ na programs ingĩ igĩrĩ kana ithatũ ũguo. O tũikarĩire haha hegwĩtwo irua to hena bata mũno wa kĩndũ gĩgwĩtwo irua. No tũrĩcoka tũrania atĩrĩrĩ, nĩ kũragĩire mĩaka ĩho mĩhĩtũku ĩrĩ, nĩ kũragĩire na ciana nyingĩ mũno iracokerirwo atĩ mwana ũyũ arathire aratemwo ũru, anga aratemerwo kũ nĩ ndagĩtarĩ, clinics iratwaranagwo, ciana iratwarirwo handũ na ha Mũranga, ciatwarirwo na Mũranga kanitha-inĩ, ciana icio ciothe igĩcoka rĩu nĩ icokerwo tondũ ũrĩa ithire ciekanio nĩ marĩgĩtarĩ maya. No Ngai ũĩ, macio nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kahinda tarĩ kũnene. Reke tũikĩrie.